Uthuthuria wa ruhonge rwa Red Cross wonanĩtie atĩ Akenya matanyihĩire milioni 4.3 nĩo magomeirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũhutia kaunti 23 kũrĩa kaunti-inĩ ya Marsabit thĩna ũyũ ũhutĩtie wadi 20 amwe gũtikoretwo na mbura kwa ihinda rĩa imera 4 rĩu. Tuko katika hali hatari. Mvua imekosekana kwa muhula 4 mfululizo sasa. Kama county vile mnajua tunategemea rasilimali ile tunapewa kutoka serikali kuu. Kuringana na gavana wa Marsabit, he bata wa thirikari gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ amu rĩu famĩlĩ nyingĩ nĩ ciambĩrĩirie gũthama tondũ ũteithio wa irio ũrĩa thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩheana ona ndũraigana. Upande yetu mwezi wa June tuliweza kupatiana chakula kila ward 20 katika county yetu. Mwezi wa Februari vile vile na hata miezi ile iliyotangulia baada ya kila miezi 3 tulikuwa tunapeana. Na kuo kaunti-inĩ ya Garissa andũ matanyihĩire 378 nĩo magomeirwo nĩ thĩna ũyũ wa ng'aragu ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie mũigana wa iria ũnyihe kaunti-inĩ ĩyo tondũ namba nene ya mahiũ nĩ ĩkuĩte gũkũ namo marĩa matigarĩte magĩtigwo matarĩ na hinya nĩ ũndũ wa wagi wa irio na maĩ. Hakuna maziwa sahi, kidogo tu anakuja. Zamani tuko na maziwa nyingi sana sahi, lakini baada hadi hakuna maziwa. Kidogo tu mtungi moja nauza shilingi 1000. Zamani ni 400, 500, 200, 300. Sahi hakuna maziwa. Tunachukua sahi na hiyo karibu 1500. Nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa wagi wa iria rĩu onjoria biacara-inĩ ĩno nĩ mambĩrĩirie gũcaria biacara ingĩ ta wendia wa nyanya na mboga ĩndĩ kũringana nao ti biacara ĩrĩ na ũguni amu ona mboga ici itironekana na rĩrĩa cionekana marenderio thogora wa igũrũ na itikũrĩte wega. Chukua kama avocado unapata zingine bado sababu ya kiangazi yenye iko sasa, si unaona? So zingine wanakata kama sinambakisha venye unatuma pesa Nairobi unawekewa, alafu ikikuja zingine zinaiba, zingine zinaharibika. So saa ile unauza unainuka, saa zingine unauza unateremka. Mboga tunaingia mboga sahi ana biashara kila kitu anaenda juu kabisa. Tunangojea tu sasa wakati mvua ananyesha. Nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa ng'aragu atongoria a kaunti 10 iria itoretio na njĩra nene makoretwo makĩũria thirikari yanĩrĩre ng'aragu ĩno ta ũgwati wa bũrũri wothe gũkĩrĩkana atĩ ĩno nĩyo ng'aragu ĩrĩa ĩgomeire bũrũri na njĩra njũru kwa ihinda rĩa mĩaka 40 mĩhĩtũku. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.